Ya Garissa nĩ makĩũrĩtie rũhonge rwa ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri NCIC gũgĩkorwo rũgĩthũrima kana rũkĩgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga igũrũ rĩgiĩ ndũmĩrĩri agĩkorirwo akĩrekereria ĩgiĩ mwena wa Kitui ĩrĩa augire ĩhakaine acogeri a ngũĩ. Akĩaria arĩ mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Machakos mũthenya wa Jumamothi hĩndĩ ya igongona rĩa gũcoka mũciĩ kwa seneta wa Kitui kana wa Kitui Enoch Wambua, Odinga atekũgweta rũrĩrĩ rwa Cumarĩ na rĩtwa nĩ amorotire igũrũ rĩgiĩ ngũĩ na iria ikoretwo cikĩyumĩria gatagatĩ kao, akiuga atĩ nĩo magĩkoretwo magĩcogera ngũĩ gatagatĩ kao na ndũrĩrĩ ingĩ, na makĩria akĩgweta minister kana minister wa ũgitĩri wa bũrũri Aden Duale na kuga atĩ arĩ na mahiũ na marĩa magĩkoragwo magĩkĩra kuma kaunti nginyagia kaunti ingĩ. Tunataka tume ya National Cohesion ikabidhi hiyo kama incitement talks na iandike statement na ajue ya kwamba kitu chochote kikitokea Kitui County ama Makueni ama area hizo ni yeye ameleta hiyo hisia. Sijui ako na chuki gani na watu wa Northeastern. Kura tulimpatia, tulisimama na yeye, watu wa Fafi na watu wa Northeastern yote walisimama na yeye, na mpaka saa hizi matamshi mabaya anayosema yote ni kuhusu watu wa Northeastern. Ni mtu amesema Mandera wasipatiwe allocation yao ya pesa. Sasa anasema na sisi tunaleta fitina Ukambani, na anajua between Northeastern na Ukambani kuna taarifa katikati, hata hatuwezi fuka huko. So tunataka tume la commission ya National Cohesion imuite Right Honorable Raila Odinga na aandikishe statement kwa nini ana incite watu jamii ya hizo familia wawili. Tunasema hiyo na hayo tunasema ni mambo ya fitina ambayo iliendeshwa na mzee Raila Odinga kuhusu wale wafugaji wetu ambayo wanaenda kuishi kupeana kupeleka mifugo yao kule Tana River and Kitui counties. Sisi kama wakaaji wa Garissa ama wa Somali kwa jumla, hakuna boundaries. Kenya kila mtu anaishi mahali anataka. So hakuna siku kiongozi ambayo anasimama mahali na kuincite watu ya kuwa sisi ndio tunaleta shida. Na sisi wale tulikuwa UDA tuliambia wa Somali, chunganeni na hii mzee. Chunganeni na hii mzee. Chunganeni na hii mzee. Tunaambia Raila Odinga na serikali kwanza, especially NCIC, wachunguze hiyo statement hiyo mzee. 800,000. Barakallahu fikum. Waxaa madaxda iyo dhalinyarada ku dhaant. Nakio gikundi kia rũrĩrĩ rwa Turukana na arĩa maikaraga nja wa kaunti.